Ndakugeithia wi mwega ringi hamaritwa njitagwo Magi Magdalene na ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria na he maundu mothe njugaga Ngai niwe ututongoragia he maundu maria mothe twikaga tutongoragio ni Ngai ti ithuĩ enyewe ni Ngai ukoragwo wi hamwe na ithuĩ na niwe utuhotithagia tutwike gwika maundu maria mundu akoragwo akimeka na riu ri ndi mukenu muno makiria ni gukorwo ati ni nyonire muthenya ungi mwega na ndokira ndina ugima mwega wa mwiri ni ngacokeria Ngai ngatho tondu kwi andu matanokira kwina andu na mokirire mena mathina mangi ngurani ni ndina ugima mwega wa mwiri ndigatiga kuga ati ni nyendete Kristo muno makiria na nikio njoyaga ihinda guthoma kiugo kia Ngai na ngona ti no ikorwo no njigue uru muno makiria ingiona mundu ungi akiura ni gukorwo hena undu atoi wi Bibilia-ini na nie Ngai ni andeithitie yani ni hote Ngai do ingiuga atia but ni hotete guthoma Kikuyu ngakorwo tu Ngai ugakorwo tu ukiona mundu ungi akiura kana utheri uyu kana kumenya tukiugo kia nui nie ndigiuga ati ni andu othe mathomete kiugo kia Ngai mimi siwezi sema ni kila mtu amesoma Biblia najua kuna mtu mwenye ameokoka but doi niki githie doi kiugo kia Ngai wega maybe athomagirwo maybe ringi ni guthomero mathomagirwo ni pastor wao but nie ngona atiriri ndirani tu mundu umwe just mundu umwe tu ndingigarura thi ngima thina bilioni nyingi muno makiria no ndirani mundu ucio tu Ngai tondu ni njui Ngai ni atongoragia mundu na reke ngumakie nona video iria ciothe ikoragwo YouTube guka thini wa video specific Ngai ni akoragwo ena mifango yake especially video ciraririria maundu ma Ngai kana ciraheana na fee ciraheana maundu ma Ngai haikuangi ati umeiangukia tu ama ime pop up hapo juu like umeiona tu hapana ukoragwo wi mufango wa Ngai koguo riria video teno yoka thini wa wewe ulikuwa tu unapitia kwa simu video no yokai na oya ihinda rya kukumihingura thikiririe imagine ni Mungu si mimi ni Ngai na ringi he undu arenda wigwe gwikire hinya ikiona ringi na ndarenda wigwe maandiko maybe hata anataka tu ile maombi nitaomba ikutie nguvu tu hivyo tu maybe hata hataki usikize hii video hadi mwisho anataka tu upate maombi tu you know koguo ni ri ndi mukenu na ndigatiga kuga Ngai niwe utongoragia he maundu maria mothe na ndigatiga kuga ndi mukenu tondu niwe hinya wakwa no iguru ria maundu mothe reke ituhoe nigetha atutongorie nigetha atoe hinya nigetha kiugo giki ri tukiarie kuringana na uria we angienda gikinyire ciana ciake Ngai otorio turaga mindi na mindi we muthingu na we mutheru na baba gutiri ungi tawe ni ndi Magdalene baba ndenyihia muno maguru-ini maku iguru ria maundu mothe Ngai ri njohera mehia na mawaganu makwa utuike tu wa kuigua mahoya makwa baba ihoya riri ndarehe mbere yaku ndita Magdalene ngihoera tu andu aria baba kurehe thini wa YouTube channel ine yakwa mwathani matuike ya kuigua kiugo giki baba matuike ya kuthikiriria ihoya riri Ngai baba nini njui ni wikaga baba nini njui ni ucokagia mahoya baba nini njui ni uhinguraga njira kuria njira hingikite baba ni njui ni uhonanagia baba ni njui ni utuikaga wa kurathima andu na irathimo iria ciothe mundu angikorwo eriririe na ngoro yake no bora tu ni areka tu ni arakumathana ni aramatha uthio waku Ngai baba ndahoera mundu ukoigua kiugo giki angikorwo ritwo ni hinya ngikorwo hena undu aragerera muturire-ini wake njira imwe kana njira iri ingi baba Ngai muhe hinya mutongorie murathime mureke tu baba one guoko gwaku he undu ucio umugiete ngoro he undu ucio utumite akinya muico baba Ngai na wa muririkana ngumo no goci gucokerere ni ndi Magdalene ngithoma kiugo giki Ngai ndenyihia muno makiria uhuthire ituike ga guteithia andu aingi na gituike ga gukinyira mioyo iria ungienda ihonoke na ikona muoyo wa tene na tene na ni thini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 Thama 22 ikuga atiriri
Mũndũ angĩiya ndegwa kana ng'ondu na amĩthĩnja kana amĩendie, no nginya arĩhe ndegwa 5 nĩ ũndũ wa ndegwa ĩyo na ng'ondu 4 nĩ ũndũ wa ng'ondu ĩyo. Rĩu rĩ, Ngai nĩ arabundithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa megũikarania. Ciana ici cia Isiraeli rĩ, nĩ andũ macemania na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo Ngai no nginya angĩoire ihinda rĩa kũmabundithia ũrĩa megũikarania, rĩa kũmabundithia ũrĩa mekũheana itĩo, ũrĩa mekũhota gũikarania me ta andũ. Mũici angĩnyitwo agĩtua nyũmba nake agũthwo akue rĩ, mũmũgũthi ndarĩ na ihĩtia rĩa gũita thakame. No ũndũ ũcio ũngĩkĩka thutha wa riũa kũratha, mũndũ ũcio wa gũthana arĩ na ihĩtia rĩa gũita thakame. Mũici no nginya arĩhe kĩrĩa aiyĩte, no angĩkorwo ndarĩ na kĩndũ no nginya endio nĩguo kĩrĩa aiyĩte kĩrĩhwo. Nyamũ ĩrĩa ĩiyĩtwo ĩngĩonekana ĩrĩ muoyo moko-inĩ make, ĩrĩ ndegwa kana ndigiri kana ng'ondu, no nginya arĩhe maita 2. Mũndũ angĩrĩithia ũhiũ wake mũgũnda-inĩ wene, ona kana arĩithie mũgũnda-inĩ wene wa mĩthabibũ, aũrekererie ũrĩa mũgũnda wa mũndũ ũngĩ rĩ, no nginya arĩhe na indo iria njega cia mũgũnda wake, ona arĩhe na thabibũ iria njega mũno cia mũgũnda wake. Andũ aya no nginya Ngai angĩekire ũguo nĩgetha matuĩke a kũheana itĩo. Mwaki ũngĩtuthũka na ũcine ihinga cia mĩigua nginya ũkinyĩre itia cia ngano, kana ngano irũngie, kana ũcine mũgũnda wothe, mwakia wa mwaki ũcio no nginya arĩhe ngano ĩyo. Nĩkĩo kwĩragwo wakia mwaki, ta rĩu gwitũ ũngĩakirie no nginya ũwĩikarie, tondũ no ũthiĩ ũgũkore wĩ mbembe-inĩ ciene. Mũndũ angĩhithia mũndũ wa itũũra rĩake betha kana indo, amũigĩrĩre nacio indo icio ciiywo kuma nyũmba yake, mũici ũcio anyitwo no nginya arĩhe indo icio maita 2. Yani ũhithie indo gwakwa, mũici ũke aiye, tũnyite mũici ũcio abatiĩ gũcirĩha maita 2. No mũici ũcio angĩaga kũnyitwo, mwene nyũmba no nginya athiĩ mbere ya acirithania nĩguo kũmenyeke kana nĩwe ũiyĩte indo icio cia mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ andũ no mahenanie, mũndũ no ahenanie no uge gwakwa nĩ kũraiywo na rĩngĩ nĩwe wĩnacio. Ha ũhoro wothe wa mũndũ gũkorwo na kĩndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kĩrĩ ndegwa kana ndigiri kana ng'ondu kana nguo kana kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩũrĩte kĩrĩa mũndũ ũngĩ angĩuga atĩrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakwa, andũ acio erĩ no nginya marehe ũhoro wao mbere ya acirithania. Mũndũ ũrĩa ũcirithanagia magatua atĩ nĩehĩtie rĩ, no nginya arĩhe mũndũ ũcio ũngĩ maita 2. Angĩiya na ahenanie anyitĩkane nĩwe, tondũ nĩwe mũndũ nĩeyohaga na ciugo ciake cia kanua, mone nĩwe, no nginya arĩhe maita 2. Mũndũ angĩhithia mũndũ wa itũũra rĩake ndigiri kana ndegwa kana ng'ondu kana nyamũ o yothe amũigĩre, nayo ĩkue kana ĩtihio kana ĩiywo, hatarĩ mũndũ ũrona rĩ, ũhoro ũcio wao ũgatuo na njĩra ya kwĩhĩta mwĩhĩtwa mbere ya Jehova atĩ ũrĩa ũhithĩtio tiwe ũiyĩte indo icio mwene, nake atekĩre mwĩhĩtwa ũcio na hatikagĩa ũhoro wa kũrĩhania. No angĩkorwo nyamũ nĩ kũiywo yaiyirwo kuma kũrĩa yahithĩtio rĩ, no nginya mũndũ ũcio arĩhe mwene. Angĩkorwo yatambũrirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, nĩakonania matigari matuĩke ũira, na ndakarĩhio nyamũ ĩyo ĩtambũrĩtwo nĩ nyamũ. No nginya wonanie wĩira, ndũngiuga atĩ nyamũ ĩyo ĩrakorirwo nĩ ngarĩ kana nĩ mũrũthi ĩrarĩo, no nginya ũtuonie, tondũ ndĩna kĩnina rĩ,
mekumatigari. Mundu angĩgwatio nyamũ ya mũndũ ũngĩ nayo ĩtihio kana ĩkue mwene atarĩ hakuhĩ, no nginya amĩrĩhe. No nyamũ ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ na mwene rĩ, ũrĩa ũgwatĩtio ndangĩmĩrĩha. Angĩkorwo nyamũ nĩ gũkomborithio yakomborithĩtio mbeca iria ikomboretwo nĩ irĩhĩte hathara ĩyo. No marathiĩ makĩraga ũrĩa mabatiĩ gũikarania. Mũndũ angĩoha mũirĩtu gathirange ũtorĩtio kũhikio nake akome nake, no nginya arĩhe rũracio nake mũirĩtu ũcio atuĩke mũtumia wake. Haha hatirĩ ha gũtiga mũirĩtu, nĩagĩe nda yaku mũhũndũke nake atuĩke mũtumia waku. Ithe wa mũirĩtu angĩrega biũ kũmũheana kũrĩ mũndũ ũcio, no nginya mũndũ ũcio arĩhe rũracio rwa airĩtu gathirange. Mũtigetĩkĩrie mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo. Mũtigetĩkĩre mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo. Koguo arogi ngina hĩndĩ ĩyo, imagine hata wakitoka huko bado kwa hiyo kikundi kwale na arogi. Mũndũ angĩgwata nyamũ no nginya oragwo. Mũndũ angĩgwata nyamũ, ũndũ ũrĩa tũrawona thikũ ici. Koguo ti hĩndĩ wambia. Na nĩkĩo twĩragwo maũndũ maingĩ. Ũndũ ũrona thaa ici warĩho tene. Koguo andũ tene nĩmagwataga nyamũ. Mũndũ ũkarutĩra Ngai ĩngĩ iruta tiga Jehova nĩakaninwo. Mũtigeke mũgeni ũru kana mũmũhinyĩrĩrie, nĩgũkorwo ona inyuĩ mwarĩ ageni bũrũri wa Misiri. Mũtikanahinyĩrĩrie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai. Mũtikanamahinyĩrĩrie. Onawe harĩ ũgũtũũra ndũkanetĩkĩre kũhinyĩrĩria mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa. Andũ acio erĩ makoragwo marĩ hakuhĩ mũno na Ngai. Mũno na Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ kũmateithia. Mũngĩka ũguo nao mangaire hatirĩ nganja nĩ ngaigua kĩrĩro kĩao. Good. Ũngĩkana mũrĩria mũndũ ũcio ngoro yake ture arĩrĩre tu Ngai, Ngai nĩakamũrĩhĩria matu-inĩ. Na gũtiramakania kana nĩwe uma na ihĩtia. Gũtiramakania kana we nĩwe wĩ right kana we nĩwe ũhĩtĩtie. Aca, mũtikanamĩke ũru. Nĩngacinwo nĩ marakara na nĩngamũraga na rũhiũ rwakwa rwa njora. Nao atumia anyu matuĩke a ndigwa na ciana cianyu ituĩke cia ngoriai. Rĩu nĩrĩo irĩhi rĩrĩa Ngai egũkũrĩha narĩo. Ũngĩkombera mũndũ ũmwe wakwa gatagatĩ-inĩ kanyu mbeca abatarĩtio nĩcio rĩ, ndũgatuĩke ta mũkombanĩri wa mbeca. Ndũkamũrĩhe umithio wacio. Usifanye biashara usifanye na pesa. Mungu amekataa. Ndũngĩngobithia ngiri ũkanjĩtia 2,500. Hapana, wangobithia ngiri ngagũcokeria 2,000. Ũguo nĩguo merwo. Mũndũ ũngĩ angĩkũnengera nguo yake ya igũrũ, ũrũgamĩrĩre thirĩ, mũcokerie riũa rĩtanathũa, tondũ noyo arĩ nayo ya kwĩhumbĩra. Angĩkũhumbũrĩria na agĩkoma, angaĩra nĩngamũigua, nĩgũkorwo ndĩ mũigua tha. Imagine tukue tu watu wa kuhurumiana, Ngai arauga nĩ mũigua tha. Yani mũndũ ũcio biũ. Yani ngorwo ndĩna thirĩ waku na niĩ biũ ma ndirĩ thutha na mbere. Ndĩroka ngakũnengera kĩndũ tu, ona no ngũnengere mũrengeti na ndirĩ ũngĩ thutha na mbere. Biblia irauga ndũgetĩkĩre riũa tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ mbere. Juu akienda alilie Mungu, like Mungu naona sijakataa kulipa hii deni. Mungu naona sijakataa kufanya hii, ni vile sina uwezo. Biblia imesema Ngai nĩakaigua na nĩakamũrĩhĩria tondũ Ngai nĩ mũigua tha. Onawe harĩa ũrĩ menyaga Ngai nĩ mũigua tha. Ndũkanarume Ngai kana ũrume mũnene wa andũ anyu. Ndũkanacerithĩrie maruta kuma makũmbĩ-inĩ maku kana mahihĩro-inĩ maku ma ndibei. No nginya ũheage marigithathi ma ariũ aku. Wĩkage o ũguo
mwena-inĩ wĩgiĩ ng'ombe na ng'ondu ciaku iria ciaciarirwo, ũrekagĩre igaikara na manyina mĩthenya 7. Mũthenya wa 8 ũgacineana kũrĩ niĩ. Inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa amũre, nĩ ũndũ ũcio mũtikanarĩe nyama cia nyamũ ndambũrange nĩ nyamũ cia gĩthaka. Cikagĩriei ngui. Onawe reke ngwĩre ndũkanarĩe kĩndũ gĩkuĩte. Ujui imekufa aje, like okay, reke njokere kidogo. Ndũkanarĩe ta rĩu mwokĩra mwakora ngari, nĩ kwĩ kũndũ Kenya kũrarĩo ng'ombe kana mbũri kana cirarĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũkĩre kwanyu mũkore ng'ombe yanyu nĩ ĩrĩirwo na nĩ nguũ na mũkona haikuwa na shida, si tunaweza ikula, Biblia imekataa usikule. Ndũkanarĩe nyama ndambũrange. Na ngũcokia ha first born, indo ciothe ciaku reke ngũrute tu. Kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio nawe na nĩ kĩa mbere kĩhokagĩrwo Ngai. Okay, first born mwana rĩ, mũndũ amũdedicataga kwĩ Ngai kanitha. Mũndũ atwaraga mwana ũcio rĩngĩ wanina kĩndũ mĩeri 3, mĩeri 4 ũgĩthiĩ kanitha ũkamũdedicate. Yaani wĩkagĩra bahasa ũgekĩra kĩheo gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũteithia warera mwana ũcio, wagĩa ndeo na wamũrera mĩeri ĩyo. Koguo nĩ gũcoka ũracoka kanitha, koguo wĩna bahasa ya gũcokia ngatho. Na mwana ũcio ahengeragwo athuri a kanitha makamũhoera. Koguo nĩ kũ dedicate mwana. Tũthiĩ he indo cia mĩgũnda. Ũngĩkorwo nĩ warĩma nyanya rĩ, kirĩti kĩa mbere kĩihũru. Endia mbeca icio citware kanitha. Nĩ warĩma mahiũ, ng'ombe yaku nĩ yaciara, gacaũ ka mbere, Mungu amesema hadi saa hizi ni cia Ngai, ni ka Ngai. Mimi sijui utaiuza, mimi sijui utaipeana kwa kanisa ama utapea pastor wenu. Yaani kĩndũ gĩothe maciaro ma mbere rĩ maheagwo Ngai. Ũguo nĩguo Biblia ĩtũrutaga. Ti ũndũ tu, ĩno nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũra ũhoro wa Musa, but nginya thaa ici rĩ nĩ wega kũrutagĩra Ngai indo cia mbere. Na he ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda gũgũbundithia nĩ rĩrĩ, Biblia ĩrauga ithuĩ tũgũtũũra tũrĩ andũ a Ngai, andũ amũre. Niĩ nawe tũrĩ andũ a Ngai na tũrĩ andũ amũre. Like Mungu anatupenda. Ngai nĩ atwendete mũno makĩria. Koguo rĩ, tiga kũinamio nĩ mathĩna marĩa tũragerera. Tiga kuona tu o thaa ici, tiga kuona tu o kwaga, tiga kuona tu thĩna ũyũ wĩ haha maitho-inĩ maku ũkũgire. Ona gabere, ona Jerusalem mpya, ona Jesu agĩũka, ona tukio, ona like imagine tunang'ang'ananga sana kupata mali ya dunia na mũndũ asitigaga haha. Imagine utaziacha hapa. Sasa hata saa hizi ukome ũguo rĩ, mũtũrĩre-inĩ waku ndũnacenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe rĩ, si unaona ndikuga nĩ hathara, but nĩ wega mũtũrĩre-inĩ waku ũgakorwo ũcenjetie mũndũ na ũcenjetie, like nĩ ũgakorwo nĩ wateithirie andũ, nĩ wateithirie mũndũ. He mũndũ ũngĩrũgama uge atiga nĩ ng'ania.